Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2, na ni mahoya ma deliverance. Ngai aromurathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Nituramunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itu aria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maundu maingĩ ma andu aria maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tunyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege, na nĩgetha twarĩrĩrie tucokie ciũria ona tumenye maundu maingĩ makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-ini nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere, maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ũgeni. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini Ngomongo Marurui. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Jathainĩ ndi mutungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Jathainĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamunyita ugeni muno makiria mugoka mahoya ma mweri 2 kuringana na uguo twataririo ni ndungata cia Ngai. Guka kwanyu ni gugakenerwo muno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amurathime mukihaririria guka. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura rĩa Jathainĩ twina gikeno tukimwitira mahoya mao mweri maria magakorwo mweri 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ maria makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agatuteithia magitongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri. Nĩ ũgakinya tene na ũgoka na mũrata na ũririkane thimu ya mahoya macio nĩ ukuri kana deliverance. Nĩ ũgoka nĩgetha tũkorwo menyamaro-inĩ rĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo na tũgoce Ngai twĩ hamwe, oho tũkĩmũcokagĩria ngatho. Mwerekera ũrĩa ũgoka ũgĩũka mahoya umĩte na mwena wa Murang'a na mwena wa Thika na Nyĩrĩ, no ũke ũigĩrwo Gĩthũrai 45 woe tuk kana Nissan uciire urenda guka Theophilus Church Jathainĩ ukarehwo o gũkũ kanitha-inĩ. Umĩte na mwena wa Nairobi o ũndũ ũmwe ũkũhaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ũigwo Gĩthũrai 45 woe tuk na kana Nissan ikurehe o kanitha-inĩ. Umĩte mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu ũgũka uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo ni ugukora arata itu a boda ni megukurehe nginya haha kanitha-inĩ. Wakorwo wina ngari yaku umite miena ya Naikuru, miena ya Kiambu, miena wa Kikuyu uguka Northern Bypass Maroroi, uke Jathainĩ Police Station, uke Theophilus Church, ni ugatukora guku. Karibu sana. Kwambo atomo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake
akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwe karibu sana nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Nĩ hĩndĩ ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũgĩtaũre ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, tũranie ciũria, tũcokanĩrie. Bwana asifiwe sana, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, mahinda ma mũthia, mahinda ma ithirĩro, mahinda mena ruo rũingĩ, mahinda mena mathĩna maingĩ, na mahinda andũ a Ngai marahotanĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo, na rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ho, na tũkamenya atĩ kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩhotanaga na gĩkĩrĩte irĩra iria ingĩ ciothe cia mũhuro wa riũa, no kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩhotanaga, na kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩrĩ ũhoti mũnene na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũtwarane hamwe. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani,
ngikwira Ngai undeithie na uhotanire na undwirire. We urwaga mbara cia andu aku, we wambararagia andu aku, we uhotanagira andu aku, ukamaruta ndwari-ini, ukamaruta mirimu-ini, ukamaruta maundu-ini mothe Ngai kigongona kia matu-ini maria makoragwo marehetwo ni ndamathia. Ngagutia na ngagukumia Ngai wa iguru tondu hinya wa gutorania ni waku, hinya wa gutorania ni uira wa tunua twitu. Jesu urotiwo no rokumio. Ndi moko-ini maku Ngai, ngikuhoya ndinyihitie muno na ngikwambararia muno na ngikugoca muno na ngimenya ati we niwe Ngai uria nyendete na Ngai uria ngwambararia. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume, ndagitigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ndagitigithukania na mbara ciothe cia ndamathia, ndagitigithukania na mbara ciothe cia mucukani. Ndenengera na moko-ini maku muriithi mwega, ngimenya ati we niwe Ngai witu na we niwe gikeno gitu na we niwe thayu witu. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-ini maku Ngai, na ndetikia we niwe Ngai uria ukumarathima no gutwarana hamwe nao maundu-ini mothe. Ngai o mundu bururi-ini uria ari muririkane no mutungate no mumenyerere. Aria turi thiini wa bururi wa Kenya tutungate no tureithie no tumenyerere. Wega waku Ngai rekio tuigane, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ni njui mwina thayu na ni njui mwina gikeno kia Ngai, na ni mwatinda mumenyereirwo ni Mwathani, na Ngai uyu ni mutugi maundu-ini mothe. Umuthi ni muthenya ungi Ngai witu atwitikiria tukorwo twiho nie nawe, na tukorwo twiho wira-ini wake, tukorwo twiho utungata-ini uyu twetikirio ni Ngai. Ngai witu niwe utumaga maundu mothe mekike, na niwe umenyagirira andu aria mamuhoyaga, niwe utwaranaga na andu aria mamwitikitie. Ni ndi witikio wa Ngai ni ati ni arekirie murio wake wa mumwe Jesu Kristo na akimwihokera wira. Naguo wira uria ehokeire Jesu Kristo, Jesu Kristo nake akiuruta na witikio. Kirikaniro kirawitire witikio wa Jesu, na witikio wa Jesu Kristo ni witikio munene na ni witikio murumu. Ni witikio wa ati ndatumwo kuria thi thie ngarute wira. Agitikio guo atumirwo oka ni ekuruta wira na ni ekuhotanirwo ni Ngai. Ngai witu aromuririkana gia na witikio wa Ngai. Ndukage na witikio nigetha ukenie mundu, ndukage na witikio nigetha ukenie kanitha wanyu, ndukage na witikio nigetha ukenie Theophilus. Gia na witikio uria wa ma, witikio ta uria Jesu Kristo etikirie wa kumenya ati ni gutumwo atumwo ni Ngai. Na nikio kirikaniro kiroigire uhoro wa witikio wa Jesu. Witikio wa Jesu Kristo ngigutariria ngikwira ni witikio wa kiugo kia Ngai, ni witikio wa kuohora kiria kiohetwo, na ndigenirio muthi ngiririkanio uhoro wa Legion. Na muthuri ucio agenia muno ajira ni akenete muno ni kugia na that revelation na kumenya ni Ngai utumaga ugurio wonekane. Ndungiguuririo hitho cia matu-ini kana cia kiugo kia Ngai utari ndugu na Ngai. Na wi murata wa Ngai tondu ndi murata wa Ngai, na murata wa Ngai ni ari ngwataniro na Ngai. Ngai witu arondeithia na ari othe Ngai witu ekureka mathikiririe mugambo uyu, amateithie na marwirire mbara ciao. Witikio waku ni tuthomete horo wa witikio wa Jesu, tigucoka ndacoka na thutha.
no ngoragwo ngĩ comment kana ngĩarĩrĩria ũhoro rĩngĩ wa maũndũ marĩa njiguĩte marĩa njerirwo nĩ andũ, mũndũ akanjĩra handũ fulani nĩ harangenirie mũno, Ngai akũrathime, handũ fulani nĩ harangenirie mũno, nĩ ndĩronire hena ũguũrio wa Ngai. Na ũngĩenda gũtuĩka mũthamaki, kiugo kĩa Ngai kiugaga ũgĩe na ngoro njega, ũgĩe na meciria mega na wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ a mĩthemba yothe, gũtikagĩe andũ special arĩa gũtungata, gũtikagĩe mwena wa itonga na mwena wa thĩni na mwena wa andũ a gatagatĩ-inĩ, ũtungate andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngona mũrũ wa Ngai maitho kwa maitho, na hatirĩ nganja, we no ũgirĩrĩrie, we no uge, no niĩ nĩ njũĩ nĩ ngona Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa we wĩnaguo wa wĩra wa Ngai. Wĩtĩkĩtie atĩa wĩra-inĩ wa Ngai? Wĩtĩkĩtie atĩa, wĩna mwĩhoko ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Wĩna gĩkeno kĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ njũĩ wĩna mũbango ũrĩa wĩnaguo, nĩ njũĩ wĩna maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie na maũndũ marĩa wendete, nĩ njũĩ no ũigua ũkĩnoga, ona no ũigua ũkĩnogerera. Warora rĩu ningĩ nĩ Theophilus, rĩu ningĩ nĩ ndanogerera, rĩu ningĩ aca, harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Tiga gwĩtĩkia Theophilus, tiga gwĩtĩkia gĩthirĩ, ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Wĩtĩkio waku reke ũkorwo ũmbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ nĩ wĩthomagĩra maandĩko, na nĩ ndĩthomagĩra maandĩko, Ngai arotũteithia na akaingagĩrĩra kiugo gĩkĩ tũrathoma, tondũ kiugo kĩa Ngai ũgĩgĩthoma nĩ kĩega, ũtegũtua cira, ũtekũhiũha kwaria, ũtekũhiũha kuga, no ũkaria ũrĩa Roho wa Ngai mũtheru aragũteithia na arakwĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie